Your Excellency, leo ni siku ya furaha. Na niĩ ndĩ mũkenu nĩ kuona andũ a boda boda nĩ mwaririkana andũ aitũ. Kana tiguo? Kũrĩa gwitũ Thika, ithuĩ tuonaga shade ya boda boda na mabati matatũ nĩmo twahothanagia tukagũra. Kana ũguo toguo gwathiaga. Sasa huyu gavana wetu okire na model ya shade ya boda boda. Ithuĩ mũticionete. Yakagwo andũ atarĩ na andũ mũngĩikara, customer akahuruka, akaruta kĩ? Huyu gavana arakorire gũkũ tukĩrĩa thibitarĩ bill ya thitima milioni 700. Akakuja na model ingine arauga turiguraga matawa ma sora. Na nĩ mũramenya tene ambunge aitũ marathia makahoya matawa kũrĩa magatigira kaunti ithuĩ tukagaga ndawa no magekĩra kĩ? Akimera ndai na thĩna nao mũrenda gwĩkĩra oke na tawa wa riũa mũthenya na hwaĩ-inĩ tũgeka atĩa? Tukona ũtheri. Kana tiguo andũ aitũ? Sio ni kazi. Hiyo ingine, Your Excellency, saa hii ile kazi unafanya ya doa ya boda boda ni kumacokanĩrĩria Your Excellency, na no gũkũhoya tukiuma department ya cooperative andũ arĩa mamendagĩria boda boda icio nĩ mamatunyaga. Kana tiguo? Nĩ mũtitunyagwo? So Your Excellency, through your cooperative andũ acio mendagia boda boda icio no nginya tũmaregister gũkũ Kiambu nigetha matunya mũndũ wa boda boda tũgeka atĩa? Tũgitĩre mbeca cia thĩ mũtura nĩ cia thirikari. Na mbeca cia thirikari no nginya mũndũ akĩmenya akombithia mũndũ wa boda boda biki ndagoga kumikua tondu metagirira athie kuna mieri 6 mageka atia ugatigwo. Kana tiguo? Nĩ njũĩ Your Excellency uko na hiyo mpango, na nĩ njũĩ bado Your Excellency maundu ma insurance ya boda boda ne department no inarora. Kana tiguo andũ aitũ? Ithe tiguo? So Your Excellency sisi tuliakenu bunge ya Kiambu, sisi na wale MC wote tuko nao hapa karibu. Kujeni MCS wa Kiambu ambaye mna support gavana wetu kufanya hii kazi. Ona andũ agatunduka hii nigetha tuke andũ a MC aya nĩo matumĩte wĩra ũcio ũkinyĩte andũ a boda boda tumaũrie makofi. Huyu anaitwa Moses, aumĩte kũrĩa Gatundu North, kũrĩa Gĩthogokoni, etagwo Mheshimiwa Moses. Huyu nake nĩwe mũnini wa majority, akoragwo kũrĩa Kiambu, etagwo Mheshimiwa Koina. Tuko na Cedric Ashonga kuma kũrĩa Ikino, na ni wa Matangi Defense Force. Mtu na inya. Tuko na Mheshimiwa Shuru kutoka hapa Gatundu. Tuko na huyu nĩ kwa yakineke wali ukio kimotokirikia to nikuo turari gwake amwira ore onire. Tuko na Mheshimiwa Esther kutoka Juja. Tuko na Mheshimiwa Wini kutoka Ruiro. Huyu naye anaitwa Sine Simiu. Andũ a Kiambu mwe kuo. Ũũ nĩ mũgĩthi tũthurĩte kũrĩa kawa wendani. Kuja ũyũ nake etagwo Mheshimiwa Nyutu kuma kũrĩa Kijabe, na niwe tũraegete Kiambunge. Gĩti mũiganu? Rari amechaguliwa mara 2. Kwa hivyo wewe mtu wa boda boda ukibeba mtu anaenda rally pande hii, mwambie tuko na mjumbe wetu ambaye ana support wa Matangi, anaitwa Nyutu wa Mwere. Tuko na kijana yetu neighbor yetu anaitwa Wanyoto kutoka Komodhai. Haya, mbele ya watu wa Gatundu waongee hapa area. Huyu ni coaches, tulikuwa kwake juzi, amwambie vile ameona. Neguo? Karibu coaches. Sawa gavana witũ, andũ a Gatundu othe na atongoria othe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Gavana ako sawa, hayuko sawa? Hiyo sauti iko chini. Gavana yuko sawa, hayuko sawa? Ako kabisa. Gavana power. Gavana yuko chonjo. Niye gavana wira wakwa ni muhuthu muno. Kazi yangu ni rahisi sana. Ni kurecruit ama kuhakikisha hawa watu wetu wa boda ni askari wako. Ni thigari ciaku. Niye ndoka kurecruit. Ate ndoka gwika atia kurecruit thigari ciao. Thĩ mũtirona ũrĩa agirwo. Mũthuri ũyũ ndarĩ maũndũ maingĩ. Mũthuri ũyũ nĩ tũkũmũgitĩra. Nĩ mũgũtuĩka thigari cia wa Matangi. Fiũ. Oya guoko nĩ ũgũtuĩka mũthigari wa Matangi. Rĩu we gavana, rĩrĩa ũgũthiĩ ũguo. O shedi wahĩtũka ũkamenya icio nĩ thigari ciakwa. O shedi wahĩtũka icio nĩ thigari ciakwa. Kana tiguo? Tũgitĩre mũthuri ũyũ nĩgetha tũrute wĩra. Wa mũico gavana, MCA aya nao nĩ marutĩte wĩra. Mareke inde mwĩra. Nĩ mũranyita ũrĩa ndĩrauga?
turaheagwo 100 million ati tuingate governor. MCA othe mararega, mutikie mahurire makofi mega. Tutongoretio ni deputy speaker witu, mungirora njamba ici mugaciririkana kana tiguo. Governor andu aruirwo ni manduma ngwire ni akenu na mbia iria uratuheire ni ithuĩ ni twambitie wira. Inyuĩ ni mugucirutithia wira, ni mugucirutithia wira. Wa muico biũ ndakiuga roho ndio hiyo, roho ndio hiyo, roho ndio hiyo. Wacha nione tena kura za gavana wetu wa Matangi. Nigiako. Asante. Thank you very much. Ucio ni mheshimiwa kuria Ruiru Gitothua etagwo coaches ni arigana kuga ritwa. Tuko na mheshimiwa Jino kutoka hapa kwenu. Wana boda boda power. Wana boda boda power. Wabere gavana gucokerie ngatho na ni ngwenda haha nyitwo wega. Ndiracokia ngatho tondu ino niyo real empowerment. Ndoiga uguo ni undu waki. Gavana twaka mathoko na tweka maundu maria mangi mothe. Andu aria mamekaga cua thoko icio ni irarani na economy ni irarani ni andu aya. Na ndoiga uguo tondu ni tucamanagia na athuri a rucini makuite iria magitwara ku kiria ndeiri-ini, makuite aria angi mboga magitwara thoko, aria angi tomato na kiria kingi. Kioguo athuri aya ngiuga ino niyo real empowerment ni tondu athuri aya ni maririkanitwo na njira iria yagiriire. Gavana njoke ngwire wa muico ni ati kwi amwe twakeire shades na kwi amwe matari nacio. No nguthaithia muno gavana mari othe mahota ku equalize makorwo na shades niwetha hindi ya riua ria neneha na mbura ya ikiha magakoragwo na hakwigitia. Hau hangi ni ndaigua ni wagweta gavana no nguga tondu andu akwa makiri gukwa ndarugo ati gavana uhoro wigie barabara ni umagiite muno na ni makoraga rucini makanjira riu munene ri hari hatigitugire muno tugaitethania nao kidogo tukona hii ni tugaita rori cigana ona. Ni njui ni kurari na maundu megie mbia itararicitwo kuma kwa national government na maundu mau mothe no tondu ni njui wa kuga na gwika andu aya tugo mathondekera barabara cia feeder roads ni getha hindi maragira iria rucini hindi maragira ma avocado tondu guko gwitu ni kwa agriculture magathiaga wega hatari mundu wa guithia iria hatari mundu wa gwa hihi na mikorofia iyo na ni wetha bururi witu uikare uria kwagiriire. Wana boda boda hoye, wana boda boda hoye. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, tuko na mheshimiwa wetu Kiguro. Wana boda mambo, nisalimie hivyo kama mnaniona. Mko aje? Kuna watu wa Mondoro hapa. Uko Mondoro ndio home governor, nimezaliwa huko, tetagwo Wanjiru wa Kiguro. Ngucokeria ngatho ni gwitikira guka ku empower andu aya na ngucokeria ngatho makiria ni tondu ndoni na meri 3 tokite guku Kiganjo ona tha ici wathiururukanga uguo uke tondu ndukaga moko matheri. I was sharing with someone about improvement ya thukuru ino na ngumwiraga we are very proud as me and Kahora to have served under your leadership. Tondu ona twahitukana kuu micii-ini mundu igaga nathari ino yakirwo Cirome wira-ini, thoko ino irakirwo me wira-ini, tugucokeria ngatho na uendelee hivyo. Wana boda mtashikilia gavana. Ukibeba mteja utakuwa unamwambia aje? Gavana ni nani? Mungu awabariki. Asante sana. Tuko na mheshimiwa Kongo Smart. Nimomoi. Haya, thank you. Mwana wana boda we. Ai, kamuterete gavana yego. Wana boda hoye. Nimwendete gavana. Kimani wa Matangi. Gavana Kiambu no. Gavana Kiambu no. Ocio no ithuĩ tũĩ githitiguo. Gavana thank you muno ni kanya gaka. Na gwitikira guka kunyitithania kia Mwangi, Kiganjo, Ndarugo na Ng'enda uhoro wigie njamba ici. Andu aya ni andu marutaga wira munene muno na kaingi ni andu makoragwo mariganĩire muno githitiguo. Na ni tukenete muno ni tondu uguo weka. Ndikwenda gucokera maria mothe magwetwo tondu ni maingi. Ni njui mena mathina ma bara ni wagweta na ni magwetwo na ni turagwitikia gavana nigetha ciana ona aria magiraga ciana magatwara thukuru cigatiga gutwarwo cigwita ciena matoro githitiguo.
Governor nĩ njũĩ andũ aya Gatũndũ under the leadership ya chairman ũyũ na vice wake. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka gũkũ kĩgĩna kĩrĩa wamahe ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgabatara hema ta 3 kana 4 nĩgetha andũ mahote kũiganĩra haha. Githĩ tiguo? Kĩrĩa ngũhoya Governor, kĩrĩa ngũhoya tondũ nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ tuonete maũndũ marĩa twĩkĩire. Niĩ ta niĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa kũrĩa ng'enda thibitarĩ ĩrĩa ũtũthondekeire. Na thĩinĩ wa Gatũndũ South na North gũtirĩ project twĩnayo nene ya mbeca nyingĩ ta thibitarĩ ũcio, na nĩ tũracokia ngatho mũno. Koguo yarĩka nĩ tũramenya arĩa makuaga na boda boda onao nĩ mona andũ marĩkuaga. Githĩ tiguo? Governor nĩ ngũkũhoya tondũ andũ aya mena atumia mathomete. Githĩ tiguo? Na mena ciana cio cithomete. Twathiĩ ũguo wana handũ hena tũmawĩra, reke tũkaroraga andũ arĩkũ. Tũkaroraga andũ arĩkũ. Ũndũ ũcio ũngĩ Governor, tondũ mena ciana marathomithio nao, nĩ ngũkũhoya na nĩ ngũhoya DS tũkĩbanga ũhoro wa bursary tũgakoragwo twĩna kĩgĩna tũkũiga kando kĩa bursary cia andũ a boda bo, cia bursary cia andũ a boda bo. Hau nĩ hega, hau nĩ hega. Thengiũ Governor, ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Cira wa kĩa Mwangi tũciragĩra kĩa Mwangi, na nĩ twĩtwĩna maũndũ marĩa mothe tũbangĩire, na nĩ twĩ nĩ ũrabanga gũka kũrĩa kĩa Mwangi nĩgetha tũteithie andũ aitũ. He njamba ĩhaha ngwendaga kũgweta ũhoro wayo mwanake ũmwe wa boda boda ndiĩ harĩa arĩ etagwo Francis ũrĩa. Francis nĩ wa kũrĩa Icaciri. Njamba ĩyo Governor nĩ ĩrĩga kũhĩrwo nĩ nyũmba na indo ciao ciothe cirathira. Niĩ ndirĩ mũndũ wĩ ngoro njũru, Icaciri ti gwakwa, no njamba ĩyo nĩ ĩrahĩrĩirwo. Githĩ tiguo? Tũngĩona hihi ge kaũndũ tũngĩhota kũmũteithia, etagwo Francis, reke tũmũteithie. Ngai wa mũrathime, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Governor tondũ Governor nĩwe twĩna na nĩwe tũĩ. Githĩ tiguo? Ngai wa mũrathime na mwĩke wega rĩu na hingo ciothe. Thank you. Thank you very much. Mbele ya Kaura kuongea, tuko na mheshimiwa anaitwa Ngaroia Professor aumite kũrĩa Ngeca Tigoni Lemuru. Unajua ni Masai menda hizi madhati madhiu. Haya, tuko na mheshimiwa Rebecca kutoka Lemuru. Sasa nataka kumkaribisha mwenye area hii ambaye ni mheshimiwa Kahora. Thank you, Your Excellency, Dr. Kimani Wamatangi, and all protocols observed. Wanaboda hoye! Wanaboda hoye! Hamarito makwa ni Julius Kahura wa Waweru. Na nyondo watha cia Ngai ni ni MC wa gũkũ Kĩganjo. Nĩ thengio mũno andũ akwa gũkũ Kĩganjo, na andũ aitũ a Kĩganjo nĩ wona nĩ metekire kumĩra Governor. To nĩ ũkwĩra atĩ ona okorwo twĩna mũcemanio wa andũ a boda boda, andũ a Kĩganjo nĩ makwendete. Nĩ mũmwendete. Na nĩkĩo metekire kumĩra na njĩra nene ũguo, na tondũ ndadia area nĩ njũĩ mũtingiuma gũkũ ũguo. Kana atĩa Governor? Haitiguo andũ aitũ. Hau nĩ hega. Ndikwenda kwaria mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no njugire thengio mũno Governor, na ona itanaria Governor. Nĩ wega recognize atĩ our chiefs na assistant chiefs othe a gũkũ Kĩganjo me gũkũ, na gĩtĩo kĩnene no ndĩmere tu marũgame o harĩa marĩ. Thengio mũno. Twĩna assistant chief wa kũrĩa Kĩa Wanding'a, twĩna assistant chief wa kũrĩa Gatito, twĩna chief witũ wa gũkũ Kĩganjo, twĩna assistant chief wa kũrĩa Kabuteti, na twĩna assistant chief wa kũrĩa Gathiro. Tũmahũre rũhĩ rwega. Ndamatambũra tondũ arĩa gũtĩo twĩkĩage atĩa tũmatĩage. Nĩguo ũmũthĩ Governor niĩ ndĩndatĩĩka mũno atĩ event ĩno thengia ũkorwo ya andũ a nduthi yekĩrwo thĩinĩ wa itũra rĩa Kĩganjo. Na to Kĩganjo tu, Kĩganjo Vocational Training Center. Oyo cukuru tha ici Governor, o nĩguo twĩkĩte trademark ya itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩganjo. Tondũ ona kina andũ arĩa makuaga barabara moigaga ithaa rĩa university nĩ yakinya rũcinĩ tondũ akona arutwo aingĩ mararĩho gũkũ cukuru. Nĩguo na hwaĩ-inĩ andũ magĩka atĩa makĩinũka. Governor, twĩna ngatho nĩ tondũ nĩ ndagwĩtia hĩndĩ ndarĩ na harambĩ haha, cukuru twambire na harambĩ, no Governor akĩnjia gũthiĩ ũcaga gwĩka harambĩ, nĩ ngũkũhe mbeca cia kũinnovate polytechnic ya Kĩganjo, na aratũhe mbeca cia mbere. Nĩ mũrona ũrĩa ũhana, nĩ mũthia nĩ kũrĩa hĩndĩ ũrakwo, nĩ aratũheire milioni cia mbere milioni 20 cia gwĩka innovations thĩinĩ wa polytechnic ya Kĩganjo. Na to icio tu, aranjĩrire nĩ aranyongerera ingĩ 20 na nĩgetha tũtigĩrĩre nĩ twagĩa na dormitories na riko rĩega harĩa andũ arutwo aitũ marĩrugagĩrwo. No tũrathiĩ wega, nĩ tũrathiĩ wega andũ a Ngai. Governor, ndĩna ngatho tondũ nĩ twĩkĩte matawa ma cora gũkũ kuma haha Kĩganjo gũthiĩ othe wĩki na Kahata, itũra ritũ nĩ rĩthaka na itiguo. Na tondũ matũra maitũ nĩ manene, Kĩganjo nĩ onene mũno thĩinĩ wa Gatũndũ South, no ngũhoe macio mangĩ mokange ona ihenya nĩgetha andũ a Gĩtare, andũ a kũrĩa kũngĩ, andũ a kũrĩa Mũndoro, kũrĩa kũngĩ guothe Ndũndũ, Gatitũ othe magĩe na kĩ na matawa. Governor, ndĩrĩ hau no wega ngũririkanie. Governor, nĩ wagweta wega atĩ nĩ tũkwaka bus park thĩinĩ wa itũra ritũ rĩa Kĩganjo. Tũgĩakaga bus park ĩyo, andũ a Mũndoro hena kĩũria manjũria harĩa ũguo, no kĩririkanie Governor ũhoro wa thoko ya Mũndoro. Governor, nĩ ndakũririkania thoko no tũmĩetere
no tumietereire kuria ku mundoro na atuia atwikira thoko ya ngoroba uyu ni muthuri wa bata ni mukurugama nake kama icongerekeria gavana ni njiraga ngai wakwa ni thengiu nundu wa kundwa MC ihinda-ini riri na to ihinda riri ni ihinda riri twina we gavana na hena kiugo wa gweta haha mungikanona ni njagiriire ri mukareka thii na mbere na wira 2027 reke tukwire gavana tondu ithuĩ itugaga ũrĩa Ngai arenda tuga na itiguo ithuĩ nĩ tuonete nĩ wagĩrĩire gũthiĩ na mbere na wĩra 2027 na nĩkĩo tũrakũacua twĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ gĩa Kĩganjo Vocational Training Center Ngai atũteithie nayo tũkinyanĩrie atĩ 2027 tũgĩthiĩ gũikia kura ya gavana tũgathura ũ MCA wa Kĩganjo hau nĩ ithihega mutigagicenjie na tondu ni ndiraigua kwina endia a ndawa cia kurebia maroka guku tafadhali mutigetekere kuingira box tu hamwe ndo Ngai kama icokerekeria biu gavana he mundu witagwo Kanyoni ni wa guku Kĩganjo Kanyoni rogama hari ori Kanyoni ni rora guku hari thutha manake atenyeraga ni endete gutenyera tu na itigua andu a Kĩganjo ni atenyeraga muno na riu ni mwite ihenya kuria mwena wa Arusha nyina nguhoe tu na gitio umu support athie kundu kuriku angikiuma boda iniri na ito wega o ni mutenyeri muno woma na ni wekaine guku Kĩganjo ni undu wa gutenyera muno geithia gavana hutie maguta thengio muno gavana ndio hau wa muico kwenda tukugweta he mwanake witagwo Francis Wainaina agũire akuĩtwo nĩ nduthi akiunĩka kũgũrũ agĩkĩrwo cuma mamu wae gũkũ na nĩ agorire ha ngari-inĩ na ndĩrĩra mũno niĩ gavana no gĩtĩo meko mamu wa Francis harĩa gavana ni no ngũhoe tutagĩtĩo tafadhali mwanake ũcio thibitarĩ thaa ici na nĩ mbeca ciagĩte cia nĩgetha arutwo cuma na gĩtĩo kĩnene no ngũhoe tu ũmũnyitĩrĩre onokorwo no kĩndũ ũkũmũikĩrĩria nĩ njũĩ Ngai nĩ agũkũrathima hau nĩ hega andũ a Ngai hau nĩ hega kama icongerekereria rĩ tũraiga roho ndio hiyo kazi ndio hiyo no nĩ tũiguithanĩria gavana no MCA wa Kĩganjo no Ngai amũrathime na itanaikara thĩ yes no wega tũ recognize he mũthuri warũgamĩte kĩtĩ kĩa mũmbunge no ũkage okay he mũthuri warũgamĩte kĩtĩ kĩa mũmbunge niĩ nĩwe ndaheire kura yakwa onokorwo ndaingĩrire arũgama rĩ muona nĩ mwega rĩ hĩndĩ ĩngĩ mwakĩmũhe Ngai amũrathime na mwĩke wega haya thank you very much roho ndio hiyo kazi ndio hiyo themutiokire tene haya mbele ya mimi kumalizia tuko na mheshimiwa Njenje Momoi wacha wasalimie karibu thank you roho ndio hiyo Kĩganjo Gatondo muri okuo andu akia mwaki muri okuo na ndarugo muri okuo ona ngenda iguku itiguoi na niĩ excellency jokie ngatho on behalf ya andu aya nĩ arutie no nĩ agũkũ nĩo tũtũraga nao na gavana ũyũ nĩ mũthuri kamiri kana tiguoi andu aitũ ambĩrĩirie agĩũka akĩhe atumia a gũkũ gwitũ tũcui makererage ngũkũ ĩtikinyĩte agĩũka agĩtũhe fertilizer na mbembe cia kũhanda rĩu ningĩ ndarĩ boda-inĩ akĩempower andũ a nduthi nĩ mũkaririkana mũthuri ũyũ nĩ mũkamũririkana na nĩkĩo tũraiga Jesto nĩ mũĩ mũrĩ akwa niĩ nĩ njũĩ ndimũrekagia kĩndũ gĩa gũkaririkana mũndũ ũyũ nakĩo nĩ mũikare mwĩ kandi nĩguoi wangapi wako kandi hapa nĩguo matharaita magwacokia mũthuri ũyũ gĩtĩ-inĩ nĩkĩ na tondũ nĩ mũĩ nĩ agweta haha ũhoro wa thibitarĩ wa Gatũndũ na nĩ niĩ gavana aheire wĩra wa chairman na nĩ njũĩ maũndũ mau mathe agweta nĩ mekĩku itanda 18 cia ICU ciĩ kũu 6 cia HDU ciĩ kũu thibitarĩ wodi citũ cia Gatũndũ na nĩ njũĩ mũndũ ũthiĩte wodi gũtirĩ wodi theru gũkũ thibitarĩ ciothe cia Kenya gũkĩra ici cia Gatũndũ no cio nĩ ũhoro wa ma na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wehe nĩguo andũ aitũ rĩu ndĩmwĩre nĩ njũĩ gavana nĩ warehire macini cia x-ray mocarĩ nĩ ũrĩkĩtie ũtigĩtie hanini kwĩna macini cia ultrasound na maũndũ maingĩ onakorwo SHA nĩ ĩratũgia na kwaga kũrĩha mbeca nĩ njũĩ mũnene no ũretha mbeca ũgacirehe thibitarĩ tũgathiĩ na mbere mũthuri ũcio nĩ arageria andũ aitũ koguo tũiga kazi ndio hiyo roho ndio hi nĩguo andũ aitũ na nĩ mũrakĩona gũkũ nĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka makiuga no mahotane na wa matangi nĩ mũrata mangĩhota niĩ ndigagwo rĩmwe nginya kamakorwo magereire handũ makamba kũruta roku mĩario yao nĩwona atekinyanĩrĩte andũ aitũ
Koguo tumere kanua njohi ne matige ki. Ate kanua njohi ne matige ki. Tumere tungigacemania nawe mungetho. Menya ndikoragwo nyumite cukuru. Ona nie ingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga. Kanua njohi nĩ tiga mĩario mĩingĩ. Nĩguo matige ki. Tondũ mũthuri nĩ ũrĩkũ? Rĩu naniĩ njĩnjĩrĩ, nũĩ niĩ anduire mwana wake, ndinda thutha wake. Nĩ mũkariganĩrwo nĩ Njĩnjũ wa Mũrĩgĩ? Nĩ mũkariganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitagĩrĩra ngavana gũkũ? Nĩguoi andũ aitũ. Nĩguo tũreranĩra haha kĩganjo. Nĩguoi andũ aitũ. Ngai wa muoyo ndakĩmwĩke wega na mũrathime. Gavana, karibu sana huku kwetu. Thank you very much. Ngĩrĩkia Your Excellency, nĩngwendaga kũbundithia andũ aya ngethira tũgĩithanagia Kiambu rĩrĩa twĩ nawe Your Excellency. Thĩmũtiũkire tene? Thĩmũtiamenyagia mũbango? Si lazima tuseme kitu. Ithuĩ Kiambu tuga twauga Harambee mbere tukauga Wamatangi. Ya kerĩ tukauga tano tena. Nĩgetha hote gwĩka atĩa? Kuongerera kanyamũ gĩ tiguo. Aya, Harambee! Harambee! Thank you sana Your Excellency. Kwa majina naitwa Jiro, mimi ni MCA kule Thika Town na kwa sasa mimi ndio Deputy Speaker wa kaunti ya Kiambu. Karibu Your Excellency. Asante Deputy Speaker wetu. Haya. Kazi ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Asanteni. Rĩu andũ acio marerwo nĩ Njĩnjũ wa Mũrĩgĩ na ndĩramerire meke ũndũ mũhũthũ. Ndũĩ maũndũ maya mothe mũrona ndehagĩrwo oro mũthenya ndĩna macira igoti-inĩ. Ndatwarĩirwo ma maheni ma kũigĩrĩrwo nĩgetha mone mweke wa kũhingĩra accounts. Na accounts ciakwa cikĩhingwo ciothe. Magĩcoka magĩkora nginya cia mũtumia makĩhinga. Ciana atĩ nĩgetha mangĩhĩtia manjĩke ũndũ ndikone mũndũ ũngĩndeithia. Kuma hau ningĩ nĩ waya magĩcoka magĩthiĩ nĩ mũrakĩonio hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũbiacara twakwa kũrĩa kabiacara karĩa ndambĩrĩirie na nĩmũkĩiguĩte ngĩheana rũgano. Nĩmũtiguĩte ngĩheana story ĩyo. Niĩ ndambĩrĩirie wĩra wa gũthambia ngari na maya moko makwa ta imwana irĩa ingĩ. Ngĩthambia ngari ngĩcoka ngĩona kamweke ningĩ ngĩthiĩ mĩako-inĩ ngĩruta wĩra wa mĩako. O ngĩcokanagĩririo ndururu ya ciringi 2 ũguo 5. Ngĩcoka kuma hau ngĩanjia kũheo nĩ andũ nyenderia gakari gaka ngenderia mũndũ ndakendia ndamũrĩha akahe ngiri ciake 5 ngĩ 10. Ngĩonganĩrĩria ngĩanjia kawĩra ngĩgaikarĩra mĩaka ta 15 gakĩanjia gũcanũka gũkĩra. Mĩaka 25 gaituĩka kawĩra kangĩtĩo. Handũ hau ndĩraikarire mĩaka 40 niĩ ndirĩ ndathiĩ handũ wĩra ũngĩ. Hau nĩho ndĩratũraga. Rĩu ndarĩkia kũrumio gũkũ guothe na macira kũracoka kũratuĩka rĩu njamba ĩno nĩgetha rĩu tũmĩgũthe maru biũ na thũng'o ndĩkahote gũkĩra rĩngĩ thiĩ mũthũkie biacara ngĩkorwo hau ũtukũ nĩ thigari ta 1,000 na maragita ma excavator na ndũ na marori makĩhũraga indo ciakwa ciothe. Nginya gakari nginya kandakehora mũndũ nĩagũragĩra nginya mama gakari. Nginya kama magagĩturũrĩrwo hau gakwa gakĩhũrĩrwo hau na cia customer ciothe ikĩhũrwo indo ciakwa ciathĩagwo thikũ 3 cirathĩagwo ta mũtu igĩkĩragwo rori igathiĩ gũitwo kĩbera nĩgetha ndikanahote gũkorwo na he kamũtutu ingĩoya ũguo ndĩcokanĩrĩrie. Na niĩ ndĩramera nĩ mũriganĩirwo ũndũ wa bata. Nĩ mũriganĩirwo ũndũ wa bata. Icio indo tigũka ciũka nĩ gũcario cicaragio. Na icaragio na moko marĩkũ? Maya tondũ mũtinahuti icio no gũcaria cio. Na maranjĩka maũndũ mau mothe atĩ tondũ he mũndũ marenda kũrehe atĩ arũgame gĩtĩ kĩa gavana nĩgetha gũgĩtuĩka atĩ nĩoka kũrũgama Wamatangi ndangĩhura nginyangi. Ndĩramera kura itikoragwo mawabici ma Nairobi, itirĩ mawabici-inĩ manene na itirĩ mawabici-inĩ ma MP na andũ arĩa angĩ. Kura ĩ mũhuko-inĩ wa mũingĩ ũyũ wĩ haha. Na mũndũ ũrĩa arenda tũcindane oke tũgacindanĩra gũkũ ahoe kura na kanua gake na wĩra wake. Nĩtũkonana hĩndĩ ĩyo kana tiguo? Ĩni. Rĩu koguo niĩ mũkandirikanaga tu wona tondũ wĩra nĩ tũraruta nyinyi mnikumbuke tu kwa maombi, mimi najua tutafaulu. Na harĩa tũrũgamĩte no tũkũrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũkĩrĩ hamwe rĩu ũkorehe indo nĩgetha tũnengere andũ aitũ haha ceki ciao mahote gũthiĩ marĩ nacio andũ mathiĩ wĩra. Your Excellency, twamwĩta mũgoka executive peke yake. Darugo Ward, tafadhali executive peke yake muke. Darugo Ward, executive peke yake muke. Alafu ngenda muke murugame haha ndi.
Ng'enda Ward Executive, kuja msimame mahali niko hapa. Your Excellency akisha sign atawaambia ni ngapi wamepewa wanandarugo. Your Excellency atawaambia amewapatia ngapi. Microphone. Asante. Sako ya Ndarugu twamahe ciringi 450,000, 450,000. Wapi makofi kwao? Aya, Ng'enda Ward. Ndarugo. Lehe wengi. Ndarugo mkuje hapa, kujeni msimame pale kando. Ndarugu sasa pande hiyo. Ndarugo simama pale. Ng'enda ndo hao wanapanda. Wapi Ng'enda? Haya, hao nao ni Ng'enda ndo hao wanapanda. His Excellency anatia sahihi kwenye ile check, alafu atawaambia ni ngapi. Haya, wapi chairman wetu wa county? Chairman wa county? Chairman wa county no keraga andu aya. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere DJ. Ujeshikilia? Ukeraga wana boda boda aitu kuria tumite riu twari nawe kuria Ruiru, turacoka twambire Githurai, turacoka turathie Ruiru, riu twi guku ukameraga kuria acio kuria twaimire mbeca mena cio moko mwe twirega guthie nginya Ruiru. Koguo riu na inyuĩ mbeca ici muthenya Wednesday mbeca ici cia akaunti-inĩ cianyu nĩgetha mwanjĩrĩrie wĩra. Aya, ĩno sako ya Ng'enda twamahe 600,000, 600,000. Wow. Kiganja Ward, piga picha mzuri, simama hapo tupige picha. Simama hapo tupige picha. Thank you so much. Okay. Thank you. Aya, tuthie Kiganja Ward. Kiganjo. Cheki. Oya. Okay. Aya, simama hapa watu wa Ng'enda. Watu wa Ng'enda, usiende mbali wachache. Watu wa Ng'enda, msimame hapa karibu, msiende mbali. Msimame tu hapa karibu. Kiamwangi, jitayarishe wakati His Excellency anaweka sahihi ya kiganjo, ya kiganjo. Aya, nayo sako ya kiganjo twamahe 600,000, 600,000. Haya, piga picha mzuri hapo Mr. Cameraman. Thank you so much Your Excellency. Ya mwisho Kiamwangi, kujeni hapa Kiamwangi. Haya, chairman kuja hapa. Chairman wa kiganjo na ofisi wako wawili kuja hapa. Soma tu hapa karibu. Ndio hiyo ya Kiamwangi inatiwa sahihi. Na His Excellency msimame vizuri kwa sababu ya picha, msimzibe. Aya, sasa asante DJ. Anao sako ya Kiamwangi nao twamahe 350,000, 350,000. Haya, wanasimama vizuri, wanapiga picha moja maridadi. Thank you so much. Wapigeni makofi mazuri. Roho ndio hiyo. Siwasikii. Roho ndio hiyo. Kazi ndio hiyo. Nafikiri sasa hapo tupate kama ni picha, wenye wanataka hiyo picha. Unasema kuna picha? Haya, wasimame tu hapo mbele, alafu ndio tumalizie, tufungue watu waende kazi. Kama inaangalia huko. Pangeni haraka. Haya, simama hapa. Ni watu wa kwenda kazi. Facing this side. Face this side. Tuweza kusimama sisi wote, wanabodaboda wote tuweza kusimama. Karibu sana Your Excellency, ataenda hapa katikati yao. His Excellency ataenda hapo katikati. Haya. Roho ndio hiyo.
Nataka kuona roho ndo hiyo. Kazi ndo hiyo. Wapi shangwe na vigelegele kwa His Excellency. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Tuweze kuketi chini, Your Excellency. Okay. Tukiwa tumesimama hivyo, tuweze kusimama hivyo. Tuweze kusimama tukaweza kupata wimbo wa taifa. Kidogo tu. Tuweze kuketi kidogo, Tukae tu chini kidogo. Pole, nilikuwa nimesahau na huyo kijana mwenye ameniomba kwenda Arusha. Sawa. Wapi nani yako hapo mtu yetu? Okay. Sasa mtaonana naye hapo, alafu tumpangie hiyo kasafari yake aende akimbie. Sawa. Alafu na mutumio ucio nake we na mwana thibitari ucio nake munyitane nake hau uguo nigetha tufange nake tuthie tumuteithiririe nake nigetha mwana yume thibitari. So hiyo tutafanya. Asanteni. Thank you so much. Hiyo wapi Njuguna ako hapa? Na Grace ako wapi? Na Dante ako wapi? Pangeni hiyo mambo ya huyo mtu wa kuchomekewa, mnyinyi mnajua vile tunapanga. Sawa. Thank you so much. Makofi mazuri kwa His Excellency. Akishuka tuweze kusimama sisi wote. Thank you so much, Your Excellency. Tutapata wimbo wa taifa kisha baadaye Daniel Karanja atatufungia kwa sala. Wimbo wa taifa. Vivyo hivyo naomba Pastor Daniel Karanja kuweza kutufungia kwa sala. Karibu sana. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Gavana wetu kabla sijaomba, enda na shukrani zetu nyingi, enda na baraka zetu. Kama watumishi wa Mungu katika kundi zote tunasema Mungu asiendi kukufungulia milango. Bwana akubariki. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mbele zako mfalme mwema, kwa wema wako na fadhili na upendo, tumekuwa na mkutano huu wa kufana na waajabu, ambapo Bwana tulikusanyishwa hapa na gavana wetu akiwa na nia nzuri na upendo mkubwa kwa wana bodaboda. Tunakushukuru Bwana kwa sababu vile umefanikisha sherehe hii, na vile Bwana tumezipokea ahadi zetu kwa upendo na furaha kubwa. Kwa maana mbegu imeshapandwa. Tuna imani na uhakika ya kwamba ambayo hii mbegu imepandwa katika ondi 4 inaenda kumea kusaa mara 90 na mara 100. Tutatambili kusema ya kwamba na hii neema Bwana iko juu ya gavana wetu isasindi kuongezeka, maana Bwana umempa roho jema katika huduma ya Kiabu. Tumpatia mkono wa baraka anapoondoka kwenye shughuli za kila siku, na niamini ya kwamba Bwana ulinzi wako na wema wako na nguvu zako sitamwadama. Na kushukuru Bwana. Asante kwa sababu ya sherehe hii tunaporudi manyumbani kwetu, hata sisi wana boda boda. Asante kwa vile umezidi kutulinda katika kazi zetu alizo zina hatari. Tuamini ya kwamba Bwana utazidi kutubariki na kutuongoza na hata kutupigania katika jina la Yesu. Endelea kubariki kazi ya mikono yetu na endelea kutufungulia milango, hata na sisi tuzidi kukua na kunenepa na kuwa watu wa kuheshimiwa. Tukushukuru, tunasema ni asante. Yote ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Tuweze kumappreciate kwa makofi mazuri. Weka wega. Oya moko makumere na igoro gutwere gavana ne thegio tumwambie abarikiwe. Abarikiwe sana, mwambie Bwana Yesu anampenda na sisi apende
Wapi shangwe na vigelegele kwa gavana wetu Kimani Wamatangi. Thank you so much. Sasa nitaweza kuomba wana bodaboda wote waweze kuketi chini kulingana na ward, halafu vijana wote